ari wabici ukire mwega mundu gwitwo Duncan Wanga na niki kiraria kingi Uasin Gishu wega muno jogu de county no ya Uasin Gishu ni rona liwa ni rero kire wega muno twakenera ni undu Ngai ni agiturikanite gutie na heho muno na gutie na mbura nene iria iragitwaraga andu hau thutha-ini no ndagitari ti akenu muno thiini wa county no ya Uasin Gishu makiuga ati uria urugamirire ruhonge rwa ugima wa mwiri niwe Evelyn Rotich kana CEC wa county no ya Uasin Gishu ndakaretwo akirora maundu mao wega tondu marakiuga ona indo ici cia gwikira moko kana kwigitira murimu uyu wa COVID-19 ndakoretwo akiurora muno na riria ndagitari magikaya ni undu wa maundu macio ndaramathikireria na ndarathie guikara nao thi aigue ni atia ndagitari ici irenda uhoro wa guthondeka andu muno kahinda gaka ga COVID-19 na ndagitari ici irauga ni cianite mukana wa thiku 21 kuona ati CC uyu Evelyn Rotich ndari wobici-ini tondu ndari na mitaratara iria aigite kuona ndagitari ni iragiriria murimu uyu wa COVID-19 na ni undu uthiete na mbere guthumbura ndagitari aingi thiini wa county ino tondu nginya mathibitari maingi ndagitari ni maretigira guthondeka andu thiini wa county ino magetigira murimu uyu wa COVID-19 wahota kumanyita na muno marauga ati nginya mbeca iria iraheanwo cia COVID-19 itahota kumakinyira makiuga ati county ino ya Uasin Gishu ndiramarumbuia na ndirenda kumenya uria muturire wa uguikara thiini wa murimu uyu wa COVID-19 ugithie na mbere kuraga andu aingi ndagitari mari amwe wa andu aria marakua ni undu wa murimu uyu na twahotire kwaria na athuthuria kana andu a EACC kuona kana ni mahotete gukinya thiini wa ofici ino ya county ya Uasin Gishu kuona maundu maya ma ugima wa mwiri kana ni hotete kurorwo ni thirikari na marakiuga muthenya wa Friday ni mahotie gukinya thiini wa ofici iyo na magetia mafuku na failo na makihota kuhunga mahuri CC uyu uria uratwika ni ahuthirite mbeca na njira itagireire na makiuga ni makuruta riboti uguo marathie na mbere no thuthuria na ni undu uthiete na mbere kurakaria andu aingi tondu marakiuga riu matiragithondekwo uria gubataire na matiramenya ikuo nyingi iria irathie na mbere kana ni cia COVID-19 kana corona kana ni mirimu itigaine tondu andu aingi matirakwenda matiahota guthie guthondekwo thibitari na ndagitari ici ni iraugire kaundu kagigagia andu muno tondu ni iraugire ona gutwika Uasin Gishu marakiuga mena itanda magana matatu maria andu marwara murimu uyu wa corona ni makuhota gukoma thiini wa center icio cigitwo kando ni undu wa murimu ucio ndagitari aya marauga itanda icio magana matatu ni iria cihuthagirwo ni arutwo thiini wa mathukuru muno ta Moi Girls iria haha hakuhi na tauni ino ya Eldoret marauga ni itanda nyingi na ni domu ya airitu na magakiuga itanda iria cigitwo kutiria cia thibitari ni iria cia gukomerwo ni arutwo na kundu kuingi niguo kuhana ona makiuga ni makinyite itanda magana matatu uguo ti itanda iria ifataire gukorwo ikihuthirwo ni arwaru ni itanda iria ihuthagirwo ni arutwo na thukuru itigaine makiuga nginya mandagitari aria marathondeka andu acio matihetwo nguo cia kuigana kana maundu maria kana indo iria mafataire kwihumba niguo mahote guthondeka kurora andu aya na njira iria yagireire uguo magakigia kieha muno kuona kuga ati riboti iria irandikwo kuma county ino ya Uasin Gishu uhoro wigie COVID-19 yahota gukorwo ti riboti ya ma na ni undu twathie na mbere guthie na mbere kuona kana nima kana tima twatie kurira CC uyu thimu muthenya wa Friday no ndahotire kuoya tondu ari na ageni aya aria mathuthuragia uhoro wa ungumania kana uhuthiri muru wa mbeca cia muingi na tutiramenya kana riboti iria gukorwo ikiandikwo na ikinya ria agukorwo akioerwo ni EACC no oho EACC marauga twambe twetere ni magutuhe riboti uria maguthie na mbere guthuthuria kuona kana mbeca cia muingi ni ihuthiritwo na njira iria tagereire kana niki kiraria kingi thiini wa county no mandagitari nao makauga thiko 21 ciathira matiguthie wira-ini akorwo CC uyu ndagukorwo arutwo ofici-ini iyo na akwe tamia tatu uguo county assembly ya county ya Uasin Gishu ni ahotire kwaliriria uhoro wa CC uyu na makiuga arutwo ofici-ini no mandagitari magakirigwo niki
gĩathire na mbere tondũ cici ũyũ ndahotire kũrutwo na maũndũ macio magĩthiĩte mahoerera hanini na gũtuĩka nĩ athire igoti-inĩ kũgiria arutwo thĩinĩ wa rũhonge rũu rwa ũgima wa mwĩrĩ, no ndagĩtarĩ ici magakiuga atĩ ti wega andũ moe ikinya rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa magoti-inĩ nĩguo kũgiria andũ arĩa manyitĩtwo na ũhoro wa ungumania kũgiria kũrutwo thĩinĩ wa maobici mao manyitwo nĩ maũndũ ma ungumania. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu, ngĩmũcokia studio. Njogu akorwo na kĩũria na ũkĩnjũrie, no niĩ ndagĩkinyĩra hau ngĩthiĩ haha na harĩa kũmethera mahoro marĩa magũkorwo magĩkunũka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Thank you Duncan Wanga, kinyukia mere tacukia mere matatu ukorwo giturehera uhoro kuma ku Uasin Gishu. No riu kaini-ini gaka nguthie imwe kwa imwe nginya kaunti ya Naikuru kuria Wang'ombe wa Maina araraniria na mbeu njithi oro undu umwe na onjoria nini mwena ucio wa Naikuru uhoro-ini wigie uthii wa na mbere. Wi mwega rucini Wang'ombe, na maundu maikarite atia? Ndi mwega muno Njogu wa Njoroge, na kaunti ya Naikuru ni twarahukire oro wega tũrenda kumenyithia ni tukiumagarire uria tukirutira twihokeirwo ni iguru ukimenyithia muingi uria matura marathie na mbere na kwigariura makiria thiini wa kaunti ino ya Naikuru, na gukumenyithia na njira ya naihenya mwiroreri wa Kameme Tv ni ati rikoretwo riri ihinda ria thirikari ikoretwo ikihanyukania na tabarĩra imwe cia uthii wa na mbere igutigirira ati ni ciakorwo igikinyanira na muingi wakorwo kigunika. Mutongoria wa bururi akoretwo muhari-ini wa mbere wa kuga ati tigukorwo na tabarĩra ingĩ cigũkorwo ikĩrugũrio njerũ cia thirikari, ĩndĩ iria cirĩkĩtie kũrũgama kana iria itarĩ irakinyanĩra ikorwo ikĩhingio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ingĩ itinakorwo ikĩongererwo na iria ingĩ itirĩ irarĩkĩrĩra itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩa thirikari ona mbia cia mũingĩ nĩ ciakorwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkũrehe ndeto yothe kuma thirikari-inĩ na nginya thirikari-inĩ cia matũra. Ũmũthĩ ndĩrenda tũnyitanĩre na njĩra ya naihenya na atongoria a mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, atongoria a onjoria nini thĩinĩ wa kaunti-inĩ ĩno, tũkĩrung'ana tũkĩaria ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra wa thirikari nene na ya kaunti, oro ũndũ ũmwe na atongoria arĩa macagũrĩtwo harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ici nĩ ciarĩkia gũkinyanĩra kana arĩa magĩcagũrĩtwo nĩ mũingĩ nĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra, tũkĩmenya hihi nĩ atĩa makoretwo magĩka, nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere, kuona rĩu thirikari-inĩ ĩno ya mũtongoria mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta yatigio bajeti igĩrĩ iria yatigia gũthoma nĩgetha ĩkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Hihi bajeti ici igĩrĩ nĩkĩ gũkorwo igĩkinyanĩria, na iria cirĩkĩtie gũthomwo rĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrĩkĩtie gũkinyanĩrio, na njĩra ya naihenya ngorwo ngĩnyitanĩra na arĩa tũrĩ nao rũcinĩ ũmũthĩ, kĩanjĩrĩria mwena ũrĩa kũraya nani ũkorwo ũkĩmenyithia rĩtwa rĩaku na hihi makĩria ũkĩmũrĩka mũrutĩre wĩra wa thirikari nene, thirikari cia kaunti matũra-inĩ maũndũ maikairĩte atĩa, nĩ gũkoretwo kwĩna ũkinyanĩru wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, nĩkĩ gĩkĩ kĩhingi gĩkorwo gĩkĩremithia mamwe wa maũndũ makorwo magĩkinyanĩra na njĩra ya naihenya? Thank you Wang'ombe wa Maina. Amarĩtwo njĩtagwo Daniel Kimani Gĩtaũ, chairman wa Ugima County. Kĩũria kĩu woria nĩ kĩũria kĩega mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩũrio na ithuĩ ũguo bajeti rĩu nĩ ithatũ ithometwo, iria itigarĩte nĩ igĩrĩ, na nĩwona ĩno yathomwo mwaka ũyũ ona gũtuĩka nĩ kũruta wĩra nĩ kĩmũkithia rĩngĩ, na kĩndũ kĩnene nĩ tũĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkinyĩra. Bajeti nĩ akoretwo akĩhũtũkĩra igũrũ kamacinani, magavana makaheo allocation yao, okorwo nĩ MP gũkĩhingwo mbia ciake irĩ ciaga cia development ya sub county yake. Koguo nĩ tuonete okorwo nĩ ta gavana gũkũ Naikuru wĩra wake mbia iria areheirwo nĩ mbia nyingĩ mũno, na macinani nĩ ũgũkora kwĩ mwena ũrakora kwĩrathiĩ na mbere na gwĩ kũmwe gũtarathiĩ na mbere. Koguo nĩ tũreyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na na hebia icokaga Nairobi, tũtingiuga mbia itiũkaga gũkũ. Okorwo nĩ ma MCA wĩra wake nĩ stipulated thĩinĩ wa katiba, wagĩrĩirwo gũtwĩra oversight yake rĩ akoretwo agĩka atĩa, akoretwo akiuga atĩa, nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩmenya. Okorwo nĩ MPs
mũndũ nĩ aruta wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire. Sauti. Ndirona tutire na mugambo, pole sana, tutire na mugambo ucio ni tugukorwo tugicoka kwi wa ng'ombe thutha wa kahinda gatari haraihu. No riu kahinda-ini gaka reke tuthie mweko ĩmwe nginya kaunti ya Nyeri kuria Wahua Ngugi nake aratutariria uhoro wigie andu aria makite raini-ini ya reri gutiri undu ungi ni megukorwo magithama. Wahua Ngugi ukiri mwega rucini na maundu maikarite atia kaunti ya Nyeri? Ndi mwega muno Njogu wa Njoroge, kaunti ya Nyeri no heho na nkuraura mbura na ona ukire uguo nitugiukirire wega umuthi ni mandi na twagiukira nigetha tugikorwo tukiruta wira uguo wakorwo ukiuga nima andu othe kana mukana ni rutitwo kuri ari othe makite mugunda-ini wa reri kana njira-ini ya reri. Iyo ni miario ya governor kiuga ati akihoya thirikari ikorwo ikihuthira kiwanja kiu kia reri gukorwo iri industrial park nigetha magikorwo magikiruta mawira magitiganite. No riu Njogu wa Njoroge andu aria makorirwo magiaka, andu aria mena makorofa, andu aria mena matuka ma wholesale ma supermarket, andu acio othe ni makwehererio. Njogu wa Njoroge ni waririkana ati kwa ihinda ria mweri umwe muhituku kana mieri iri uguo mihituku no ica ikuhi ni andu akanati na marakorirwo makimomorerwo thoko aria marutagira kana aria marakorwo makiara thoko-ini mugunda-ini wa reri, acio ni marakorirwo makimomorerwo na indo ciao iragikorwo ikieherio. Riu aria makite mugunda wa reri ni munene muno Njogu wa Njoroge na ni mugunda uria wothe hutitie reri ugagicoka na kuu thutha, na koguo mundu wothe wakite andu ni matikite advantage ya gukorwo ati reri ndirakua, reri ndiraruta wira, so makiona na ni miaka mingi yo yothe Njogu wa Njoroge miaka igukinya 20 makiona ni magikorwo magigiaka na magiaka riu gutire no undu ungi tiga hathara magikorwo magitara tondu nyumba icio ni igukorwo ikimomorwo tondu reri iratanyitwo kana itanyitwo gukorwo ikirugurio mweri uyu tuthiete wa kanana na ikorwo igicokereria mawira mayo, na koguo tio no undu ungi ungikorwo giko tiga mundu gukioya indo ciake agithame. Aria magikoirwo magigiaka acio tutirakimenya uria magikorwo magigikwo. No ukire uguo Njogu wa Njoroge ni uhoro kana ni undu gukorwo ukihingura mieke ya mawira muno kuri aikari akaunti ya Nyeri na kundu guothe reri iyo iragerera tondu mbeo njithiri ni magikorwo makiona mawira, ni magikorwo makiona kundu gwa kurukaga o kiroko. Ona thengi wa gukorwo ukiri na wira uyu marakiheo kazi mtaani, ni magikorwo magikihingurirwo mieke mingi muno ya mawira. Tukiuma hau Njogu wa Njoroge PS wa social wa maundu maria magiturigicĩirie agitanyitwo gukorwo agikinya guku kaunti-ini ya Nyeri. Ndirerwo ati ni atanyitwo gukorwo aki-inspect akinyabara Huduma Center no haha nikio turi haha nja, na ningi ni gukorwo agikinyabara kazi mtaani uria maundu maragithie na mbere guku tuko tukimweterera tukimenye maundu uria magikarite. Ona tukiuma hau Njogu wa Njoroge riri murimu wa COVID-19 uthiete na mbere na gukorwo gikihiriria. Governor wa kaunti ya Nyeri muthenya wa Friday ni akorirwo akiuga ahota kwira borithi makorwo makihura andu haro aria matarikira mask town kana mona mundu tai na mask town magikorwo magikimuhura haro. Ndikiwe niki no nigetha andu magikorwo magikirumirira mitaratara iri igikiritwo ya kiwatho makimenyera. Araragia thibitari-ini wa PGH kuria maramukagira PPEs kuma kuri director wa bengi ya Equity Bank, na nikuo maragikoritwo magikiungana nake mutumia kana murugamiriri wa atumia guku kaunti-ini ya Nyeri Rehab Mugami raikorwo agikiuria thirikari ati itigirire ati laboratories iraruta iraruta results iria citari ciama cia COVID-19 cikorwo cikioerwo ikinya tondu laboratories icio ni irakorwo igituma andu magikorwo magipanic kana magikimaka na ni maundu maria mari ma maheni. Ihinda-ini riu director wa Equity Bank na akorirwo agikiuga ati akiruta ritana kuri aikari kaunti ya Nyeri. Njogu wa Njoroge ni kaunti ya Nyeri ni koragwo ikiandikithia na ban nene muno ya andu aria makoragwo na mirimu iria itagwatanagio non communicable diseases, mirimu ya cukari, kuhura ngoro, gutengera thakame, mirimu teyo ya cancer.
na akiuga ati kaunti ya Nyeri ĩngĩgakinya ati mũrimũ ũcio kana mũrimũ wa COVID-19 no akinya kaunti ĩno na njĩra nene, andũ arĩa mangĩhutio kana andũ arĩa mangĩtuĩka affected nĩ andũ acio makoragwo na mĩrimũ ĩyo, kuona mĩrĩ yao ĩkoragwo ĩrĩ weak na matingĩkĩhota kwĩgirĩrĩria. No na ũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩkĩrutĩtwo kana andũ mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio tũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya kĩwatho nĩ thirikari, andũ metĩkĩre gũsanitize na gũikara mũciĩ angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũreka, nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩgitĩra ithuĩ enyewe na tukĩgitĩra arĩa tũkĩendete hamwe na andũ arĩa tũrakĩruta wĩra nao. Ngiuma haha Njũgũ Njoroge twarikani na PS ngũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mathira. Mathira nĩ Karatina na kũu tũrathiĩ kwaranĩria na endia kana arĩmi a kahũa. Kũrĩ na group igĩrĩ, kũrĩ arĩa makĩendagĩria broker marakiuga marakĩenderio kahũa kao na ciringi 100. Tũgũthiĩ twĩkĩre ũira atĩ nĩ mana, nĩ kũrĩ arĩa angĩ marakĩenderia New KPCU mararĩho na ciringi 40. Hihi Njũgũ Njoroge ũrĩmi wa kahũa ũrorete kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene na kĩu nĩkĩo macio nĩ maũndũ marĩa ndĩragĩthiĩ na mbere, ndĩrathiĩ kũu nĩgetha ngorwo kĩmenya ũrĩa gũgĩikarĩte. Hihi arĩmi nĩ magũgĩthiĩ na mbere na kwenderia broker kahũa kao? Njũgũ Njoroge ũtangĩkorwo wĩna kĩũria nyambe ngũcokerie mwaro. Niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩkia, cemanie nawe mũthenya wa rũciũ na maũndũ mangĩ maingĩ. Njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ na gũkũ nĩ kaunti ya Nyeri. Nĩ ngatho mũno Wahu wa Ngũgĩ, na ngona mbura ĩmũtindĩkĩte kũmũtindĩka, na no ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra na gũtũrehera riboti icio cia kuma kaunti ĩno ya Nyeri. Ndũreke njoke kũrĩa mũciĩ wa Naikuru rĩu nĩgetha nyone kana my brother wa Ng'ombe wa Maina mũgambo wake nĩ wagĩrire kana macini yake nĩ kĩrutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Wa Ng'ombe angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku. Thengio Njogu, ciĩrigithagia ituri kimenyaga no irĩtirwo no ikimenya irigitagwo macini na njĩra na ihenya. Mwĩroreri wa Kameme TV tukioerera harĩa tũgũkinyĩtie mbere ya mĩtambo ĩkĩrehete thigithigi, ũkũmenyithagia ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa tabarĩra kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩ mũmbunge waku ũkĩrĩkĩrĩria. Ngĩrĩkĩrĩria tugaga matũũra-inĩ okorwo nĩ MP na mbia ciake, na matũũra-inĩ ma MP wakwa nĩ nyonete wĩra ũrĩa arutĩte, no ma MCA ingĩ nĩ ũrakora gũtirĩ wĩra mahotete gũbuatĩrĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwo kaunti na macinani ndai. No nĩ tũroria ngavana akorwo agĩthiĩ ground, no kĩndũ kĩrĩa kĩrabĩi kaunti nĩ procurement, tondũ nĩ irathirĩ mũno. Tũrakora project nyingĩ ciraimire gũgĩũka kũhingwo mwaka, ũguo nĩ tũroria thirikari ũhoro wa procurement nĩ aranina MPA. Thengio, tũkĩingĩra kwa mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Simon na siku na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri, who is failing and who is fooling who? Kumekuwa na accusation, MP na MC wana blame MP wana blame the national government. Who is failing who and how is the performance kule mashinani? Hapa mashinani kwa hakika nashukuru sana Kameme TV. Kwa majina naitwa Simon Sagalo Nenasieko, chairman wa benchmarking katika kamati ya Nakuru. Ninapoangalia mtazamo wa vile ambavyo viongozi wamefanya kazi yao, nikianzia MCA, kitu ningependa kusema ni kwamba MCA ni kwamba MCA katika kufikia wakati huu tunaona kwamba wameweza kuanguka katika kazi yao. Kazi ya MCA ni mambo ya representation, oversight na legislation. Lakini imefika mahali ambapo MCA kama Nakuru County wamekuwa kazi yao ni kukimbizana na contractors. Kwa hivyo tunaona kwamba maendeleo imekosa. Kuangalia upande wa governor, ningependa kusema kwamba kama kaunti ya Nakuru tuna huzuni sana. Hata wakati tulikuwa tunamchagua gavana Kenya, hakuna manifesto aliyokuwa nayo. Kitu ambayo ilikuwa ni kwamba kila wakati tunamuuliza manifesto yako ni gani, alikuwa anasema kwamba manifesto yangu ni jibu dili. Lakini tunaangalia katika maendeleo ya kaunti ya Nakuru, wakati tunasema jibu dili, uangalie katika mambo mengi, tunaona kwamba kuna miradi mingi ambayo imeweza kusambaratika. Angalia barabara, angalia kama mambo kama vile ambavyo ya Pareto alikuwa anaitwa Kenyanjui wa Pareto, akapotoka Kenyanjui akapareto akaingia Kenyanjui wa avocado. Baada ya Kenyanjui wa avocado akafika sasa Kenyanjui wa afya, ambapo tunaona afya inafanya vizuri. Kiangalia mambo ya rais, mimi kiangalia kabisa utendaji kazi wa Rais Uhuru Kenyatta. Kuna kitu ambacho William Ruto alikuwa anafanya ambayo Uhuru Kenyatta amekuja kujua kwamba alikuwa anafanya, ndio ameamuka. Na mimi naona kwamba kama nchi ya Kenya, mahali tumefika kama katika nchi ya Kenya, Uhuru Kenyatta hakika anastahili hata mkabidhi Kibaki uongozi, kwa sababu tunaona kwamba kama Lee Kenyanjui kuna wakati mmoja alisema 2019 November ya kwamba Uhuru Kenyatta kama rais, na Lee Kenyanjui alisema amefrustrate the local contractors. Tunaona mambo ya dams imekuwa kwamba ni contractors wa nje, kama ni mambo ya railway contractors wa nje, kama ni mambo ya barabara contractors wa nje. Kwa hivyo tunaona utendaji kazi wa viongozi
Kama ni governor hapa Nakuru ameperform kama 20%. Kama ni Uhuru Kenyatta nampatia kitu kama 30%. Kama ni MCAs hapa Nakuru ninawapatia kama 2% kwa sababu hawa ni watu wengi, tunaona kwamba hivi karibuni wataondolewa katika mamlakani. Tukimalizia ndakia, rais utampatia ngapi? Governor utampatia ngapi na senator utampatia ngapi? Rais nitampatia 20%. Alafu senator nitakuwa nampatia around 90 kwa sababu ameweza kulobby kwa fedha zinakuja katika county. Alafu women rep nitampatia 30% kwa sababu huwa ana focus on women living alone, gender and the disabled in society, so in balance. And I believe akuwa vizuri sana 2022 tunaweza kufikiria ama tuache. Alafu MCs county government of Nakuru. Tunaamini ya kwamba kwa hizo miaka ambazo zimepita ya Nakuru County imekuwa ikifadhiliwa zaidi ya milioni 10. Tunasangasha wa kwamba mwaka uliopita katika hiyo budget iliyopita tulirudisha 3.9 billion back to the treasury kwa sababu ya delay, na hiyo imekuwa changamoto sana kwa sisi wananchi wa Nakuru. Kwa sababu gani? Tunaambiwa ya kwamba over 5 billion ilienda kwa absorption. Sasa sisi kama wananchi tunashangaa hii pesa ambazo zimeletwa ili kufanikisha maendeleo, mbona imekuwa inaenda kwa absorption kwa ajili watu? Alafu upande wa MCA mimi naweza kusema kuna makosa 2 ama 3, lakini mambo ya procurement imewapeleka nje sana, kwa sababu kule wananchi wanajua MCA akona token fulani ambalo wanafaa kufanya nalo kazi, lakini kwa sababu procurement na delays unapata ya kwamba wale wanakuwa into blame. Alafu MP nawapatia kidogo sana. Malizia. MP nawapatia kidogo sana. Kwa Nakuru County najua 40% of the MPs ndio watarudi, lakini wachache watakuwa waenda nje. Na nikimalizia kiongozi kama Arama, tunaye Ngojiri, tunaye ule Cheboyo wa pale hivi na Jane Kihara. Tunaona ya kwamba hao tu wako mbele sana, na ukiangalia upande wa rais, wacha nimalize. Tafadhali jao muda. Asijia muda. Urora rigwa Kameme TV no tukoro tukiraniri na ndeto ndaya kana na njira ndaya uhoro wa igia atongoria na mbeju the undu mwe na atongoria onjoria nini thiini wa kaunti na Nakuru tukimurika mutaratara mogima kana mupango mogima wa uthii wa na mbere na ukinyaniria wa tabarĩra cia thirikari thiini guku matũra-inĩ no kuni undu wa mahinda na marajitikiria ngoro gikinyi hau hihi ni ndere tuko tugithina na mbere muthenya unge na ihinda ringi rigore kionekana no ihinda ni rĩnjitikiria ngo gicokia mworo kuri mundu ngito Njogu wa Njoroge handini hamuri wa kombisha mundu ngito Kĩgotho wa Mwangi rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina kuri we Njogu wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno wa Ng'ombe wa Maina na riboti ĩyo ya kuma Nakuru, na ngĩkorwo mũgambo mana mushkira nini no nĩ twakorwo tũkĩnyita riboti ĩyo kuma Nakuru. Reke tũthiĩ nginya kaunti ya Murang'a kũrĩa tũracemania na Wambui Mwangi wa Wokabi agĩtwĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wa Equity nĩ egũkorwo agĩcera kaunti ĩno ya Murang'a. Reke tũnyitanĩre na Wambui atũtarĩrie icera rĩa Dr. James Mwangi rĩgiĩ kĩ. Ũkĩrĩ mwega Wambui, na mwaro nĩ waku rĩu? Niĩ ndĩ mwega mũno Njogu wa Njoroge na nyawĩra na kaunti ya Murang'a no thũmbĩ rũhuho tũtiĩyanangĩte. Kĩrĩa twetereire nĩ mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity Bank etagwo ndagĩtarĩ James Mwangi na aumĩte gũkũ kaunti ya Murang'a na agũkorwo agĩcera gũkũ nĩ tondũ harĩ na indo itiganĩte arenda kũrehe nĩ ũndũ wa arigitani aitũ iria marĩkoragwo makĩhũthĩra. Nĩ indo icioĩkaine kana iretwo ta PPEs nĩguo ndĩraigua igĩtwo na njĩra nguhĩ, na nĩ indo ta gloves, indo ta wakorwo nĩ aprons kana indo iria iratũmĩkana mũno makĩria kahinda-inĩ gaka kũrĩ na mũrimũ ũyũ wa COVID-19, kuona arigitani nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra. Wona akinya ndĩramenyithio atĩ nĩ akwamba kũingĩra wabici-inĩ ya gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kũrĩa agũkorwo akĩnyitwo ũgeni nĩ gavana ũcio na mũthia acoke gũkinya haha thibitarĩ-inĩ ya level 5 gũkũ Murang'a na nĩgetha akorwo agĩkĩrehe indo icio. No ndĩrenda tũnyitanĩre na ndagĩtarĩ Mbai nĩ ũrũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ gũkũ kaunti ya Murang'a na nĩgetha akorwo agĩtwĩra mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrĩgĩrĩra. Dr. Mbai, karibu ukatwaranĩrie nĩgetha akorwo agĩtwĩra marĩa tũgũkorwo tũkĩrĩgĩrĩra, indo iria magũkorwo makĩheo na mũno makĩria hihi ũkũrũgamĩra haha. Karibu sana gũkũ nĩ gwa Kameme TV na ndĩrenda ũtwarĩrie ũgeithie Njogu wa Njoroge no twĩre mũthĩ nĩ tũreterera Dr. James Mwangi marĩa tũgũkorwo tũkĩrĩgĩrĩra. Karibu sana. Njogu wa Njoroge wĩ mwega? Ithuĩ twĩ gũkũ Murang'a thibitarĩ tondũ ũmũthĩ twĩna mũgeni wĩtagwo Dr. James Mwangi ũrĩa ũkoragwo nĩwe CEO wa Equity na nĩ etĩtwo nĩ gavana witũ Mwangi wa Iria nĩgetha moke
nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ kĩretwo COVID, na nĩ araugĩte nĩ ũgĩũka na tũnyamũ tũnini twa gũteithĩrĩria kũrũa mbara ĩno ya kĩng'ũki gĩa COVID. Koguo ithuĩ twĩ gũkũ tũmwetereire, na ngwĩciria arĩa matarĩ haraihu mũno nĩ egũkorwo agĩkinya, koguo nĩkĩo tũmwetereire, na tondũ ndikwenda kũruta ũhoro mũingĩ mũno kũringana na ũrĩa mĩbango yao ĩhana, wega no gũkĩmeterera nĩgetha tũkĩone nĩ atĩa matũbangĩire. Ũtanarĩkia ndagĩtarĩ no nyende ũtũmenyithie nĩ gũkoretwo kwĩna ũnyihu wa indo icio njigua cigĩtwo PPEs, na tũkonaga nginya wakorwo nĩ minister wa Mutahi wa Kagwe, na inyuĩ gũkũ Murang'a no mũkoretwo mũkĩhoya andũ a wendi mwega mũndũ ũngĩhota gũteithĩrĩria arigitani aitũ na indo ta icio. Hihi no ũtwĩre atĩrĩrĩ, kaunti-inĩ ya Murang'a rĩ, arigitani arĩa twĩ nao rĩ, indo ici cia PPEs hihi mwĩna ta cigana, mwĩna cia kũigana, mũkinyĩtie ha? Ithuĩ ta Murang'a County Government indo twĩ nacio, PPEs twĩ nacio, no ũrĩa kĩndũ kĩrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ PPEs ihũthĩkaga o mũthenya. Ta rĩu mask o mũthenya tũhũthagĩra makĩria ya 2,000, tondũ twĩna aruti a wĩra makĩria ya 2,000 arĩa mekĩraga mask o mũthenya o mũthenya. Koguo nĩ indo cikoragwo cigĩthira o hingo, na nĩkĩo tugaga atĩ mũndũ angĩenda gũgĩteithĩrĩria tũtingĩrega, tondũ nĩ tũrona kĩng'ũki gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Koguo PPEs cikũbatarĩka o mũthenya no nginya cikorwo cikĩbataranĩka. Koguo nĩkĩo tũrauga mũndũ wothe ũngĩkorwo angĩhota gũtũteithĩrĩria no atũteithĩrĩrie, no tũtikĩagaga, ona ithuĩ nĩ tũgũraga. Gavana nĩ aigĩte kĩgĩna gĩa kũgũraga indo icio o hingo. Haya nĩ wega. Njogu wa Njoroge toguo waigua ndagĩtarĩ Mbai aroiga atĩ PPEs nĩ irabatarania na njĩra nene, nĩ gũkorwo arigitani kahinda-inĩ gaka nĩguo me mĩhang'o-inĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda, nĩ njũkĩ mũhũrũgairwo harĩ thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo magĩtangĩra arwaru aitũ, kuona atĩ mũndũ wothe aigua ena gathĩna ateng'eraga thibitarĩ. Wahaya ũteng'eraga thibitarĩ, na andũ arĩa marakwamũkĩra nĩ magĩbatiĩ gũkorwo mamenyereirwo mũno na magakorwo makĩgitĩra. Hihi ngĩgweta hanini no njuge atĩ thutha wakwa Njogu ũngĩrora nĩ ũkuona hena ICU, nĩ ICU ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩakwo na thikũ nini mũno thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, yakirwo na thikũ 19, no gavana Mwangi wa Iria augĩte akumĩaka na thikũ 21, na ICU ĩno kahinda-inĩ gaka ĩrĩ na arwaru kiumia kĩu kĩrathirire arĩ na arwaru atatũ. Ndinakorwo ndoria Mbai kana arwaru acio marĩ o gũkũ kana nĩ maumĩte othe, no kiumia kĩu kĩrathirire ĩrarĩ na arwaru atatũ, na nĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩguni kĩnene mũno harĩ aikari a gũkũ kaunti ya Murang'a ona kaunti iria ingĩ. Ningĩ mwena mbere yakwa nĩ twĩrĩga kwarĩrĩra nĩ hena mwako ũrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka uretwo Cancer Hospital. Nĩ Cancer Hospital ĩrakwo ya ngoroba 7 ĩrĩa nayo ĩrongoreirie gũkorwo ĩkĩguna mũingĩ wa Murang'a, kaunti ingĩ ona mabũrũri mangĩ. Tukirora atĩ thibitarĩ cia cancer itikoragwo ciĩ nyingĩ bũrũri-inĩ, na ĩrĩa gĩtũkuhĩrĩirie koragwo kũrĩa bũrũri wa India. Nĩkĩo wiguaga andũ othe mũndũ arekĩrwo harambĩ agekĩrwo ndege agakorwo agĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa India. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe ndeto ĩno na njĩra nyandandũku atĩ kaunti ya Murang'a mũthĩ nĩ gũkorwo ĩkĩamũkĩra indo icio na marĩa mangĩ mothe mangĩcũngĩrĩra, na mũno makĩria megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na itanarĩkia Njogu wa Njoroge ngwĩre mũthenya wa ira harĩ arwaru arĩa maratangathirwo a COVID-19, kaunti ya Murang'a nĩ ĩrongereire arwaru atatũ, na no tũragethie na mbere na kũmahinyĩrĩria kũmera atĩ metĩkĩre mũno kwĩmenyerera, kũrũmĩrĩra mawatho marĩa tũraheo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na nĩgetha tũkĩhote kũhũrana na mũrimũ ũyũ ũtuĩke wa kũhuka. Ithuĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ Njogu wa Njoroge ũtagĩkorwo wĩna kĩũria, no gweterera mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity James Mwangi akorwo agĩkinya na agĩtwĩre kĩrĩa aoka athukĩire kaunti ĩno yake the motherland kana kaunti ya Murang'a. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma nja ya thibitarĩ ya level 5 gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro Kameme Tv ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ngatho mũno Wambui Mwangi wa Wokabi na riboti ĩyo ya kuma kaunti ya Murang'a, na nĩ ngatho kũrĩ Dr. James Mwangi nĩ ũndũ wa ũteithio ũcio kũrĩ aikari a Murang'a. Hihi rĩtwa rĩa itũra rĩrĩa wĩikaraga riumanĩte na kĩ? Nĩ ũrĩ weciria atĩ mĩtugo ya andũ a itũra rĩrĩ no ũkorwo ũrĩ kana ĩkorwo ĩrĩ kĩhumo kĩa rĩtwa rĩa itũra rĩu? Kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ na kũndũ atumia na athuri marĩ na mũtugo wa kwaria ndeto ciene, noguo itũra rĩa Kanjuku rĩgĩthondekerwo mwena wa Gĩthũngũri. Mwandĩki witũ Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ aracerete gũkũ Kanjuku na arananĩria na aikari na gũtũharĩria riboti ĩno.
Mutugo wa andu kwaria ndeto ciene ukoragwo ari kimwe gia itumi iria citumaga andu magayukane na ningi gukuria rumena gatagati-ini kao. Na kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Githunguri ni kuri na itura rimwe ria mwanya amu guku arume na atumia mamenyerete gukira na guthie mung'itho kuria matamburukagia ndeto ciene kuma orikiratha nginya rigithwa muingi guku gitumenyithia ati niguo kwagiire na itura ritagwo Kanjuku. Kinya arume tawe no juku ara wakorwo juku utie undu wa batamande kwira no mwahi mbere ya itura riri ribatithitio kumana na mutugo uyu guku kuoikaine ta Karweti o nginya riria cibo umwe uria wacokire kuhuruka ang'urikirio ni mutugo wa andu guceneneka na niho Kanjuku yambiriirie gwitwo uguo. Twarumira tutundu atumia tu no juku utie no mahitukia ciana no juku agĩkwĩtũkia Kanjuku na nĩ athiaga akaroka guku uria arakorire arakora tigo kurerwo riu na agakora andu marahite guku. Kuringana na ona uri mugeni wende kumenya iria cirainie mutwe itura-ini riri ciaria maikarite wega na aria marathinika aria hinju na aria noru guku cionanagiririo na iromo. Wa mwanya ni ati hau kabere Njuku cioikaine na atumia no guku marauga ciumaga na arume. Na ungienda kumenya makiria mbica ici ni kionereria kia ndeto ino andu guku maikaraga na ikundi no kung'ung'uana. No na thengia wa itura riri gukorwo na barabara mai na thitima thina wao munene ni unyui wa njohi uria ukurikanitwo na ugakumithio ni ciana nini guku. Guku maica ni marituhite kuona ati njohi ni yagagitie mbeu njithi aria marikirie thukuru ona makihituka makiria ni manjiriirie unyui wa njohi aciari ao kugeria kumatara no makiurira. Maugite thina makoragwo naguo ni wagi wa mawira kuhotoma gwa biashara ciao kuona mbica ingi uratungana nayo guku ni mirango ya biashara hinge kambi-ini ya itura riri. Ndaro aria maroka tuithanie nao ni thina turokanirira mundu me mugime na ciana ithatu na ni mukomborire kwe muri 200 uyu ucio tiwira ariu guku riu ni anake na athuri riu maikaraga uguo indo tondu matire no ndu mareka. Mathiite na mbere na kuga ati mitugo iria yari na agu yatambirio nginya kuri njerwa iria ciri ku ihinda-ini riri undu uria urituhitie mageria mao ma gucenjia ritwa ria itura riri ona thengia wao kugeria maritwa matiganite gwatona gucokia riria riariho. No ni kweri gucenjia hanini no gutiri nduracenjia ona twamita magoko irari meinio Kanjuku itigireye riu turiria kirumi ita waririo guo takirathimire. Mwihoko wa wari muthenya umwe mitugo ino ni ricenjia na ritwa ria itura riri ricenjie kaimana na ririganire amutiritwa metiagira. Wenda kumenya iria ciraire itura-ini riri roka haha ukore athuri na atumia aria mitugo yao yatumire itura riri ritwo Kanjuku. Ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku no ici ti Njuku. Nĩ ngatho mũno Wanjiku itura rĩrĩ rĩa Kanjuku itura rĩrĩa rĩkoragwo kũrĩa mwena wa Githunguri na nĩ ngatho kũrĩ aikari a Githungo ĩ kũrĩa Kieni constituency. Asanti sana. Nĩ ihinda rĩrĩa twarĩ na inyuĩ mũthenya wa Saturday rĩrĩa tuokĩte kurugama na kuru mwena ucio. Thengio muno ona mateta manyu ma ECD kana kirathi kiria murenda gikorwo gigikwo Githungo Primary School itugukorwo tugitindika hamwe na maria mangi mothe twaririe na tugithii na mbere. Family imwe kuma itura ria KCC mwena wa Kariobangi South nĩ ikitie makaya thutha wa mwĩrĩ wa mwendwa wao kuhingĩrĩrio thibitari wa Mama Lucy gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ani Mugure arehirwo thibitari-inĩ ĩno atekwĩigua wega na thutha ũcio akĩhurũka na o rĩrĩa mareharagĩrĩria kũmũhurũkia thibitari ĩrarega kũrekereria mwĩrĩ wake gũkĩrĩkana akuire kumana na coronavirus makĩũrio meterere maumĩrĩra ma ũthuthuria wa KEMRI. Reke tuoye rũgano rũrũ. Nja ya thibitari ya Mama Lucy gũkũ mũciĩ wa Nairobi gĩkundi gĩkĩ gĩcemanĩtie kũiyĩra mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa wahurũkire kiumia kĩhĩtũku thutha wa gũkinyio thibitari-inĩ ũyũ atekũigua wega.
Ann Mugure ararĩ na mũrimũ wa cukari, mũthuriwe agĩtarĩria atĩ thutha wa kũhurũka makoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũrĩha ngarama ya thibitarĩ nĩguo mamũhurũkie. Wakaniambia lazima nikilie bilu ya mochari. Jana nikakuja nikakilia hiyo bilu ya mochari. Sasa kuikilia wakaniuliza mwili nataka kutoa saa ngapi. Nikamwambia ni saa moja. Tumeshinda tukiambiwa tugoje. And we are really losing hope. We don't know whether we are going to do the burial or not. No ona thutha wa maundu mothe kuharirika, family no ndiriranengerwo mwiri wa mwendwa wao, thibitari ikimoria meterere maumirira ma uthuthuria wa ruhonge rwa KEMRI kuona kurerikana ati murwaru uyu ari na murimu wa coronavirus. Kuna waliniambia ametolewa sample. Juu walikuwa hata kwa fomu walikuwa wamesema wana suspect COVID. Lakini nashindwa kutoka Friday juu hiyo mgonjwa nilimleta hii hospitali Friday. Kutoka last week. Siku yenye aliaga kutoka Friday. Kwa nini hawajafanya hiyo mambo? Family no riu itigitwo na ciuria nyingi kuona wa mbere mundu akwa kumana na murimu uyu afatie guthikwo na ihenya utauria kwahoteka kuringana na watho uria urutitwo ni thirikari. Oho makiyuria kana hihi ugima wao wa mwiri uri ugwati-ini kuona ni makuruhanite na murwaru uyu. Tena na kama ni COVID, kama mimi mwenye tulihusikana na huyo mtu wamenitia kwa kitu gani mimi na familia yangu? Riu marahoya thirikari kuingirira makiuga marekererio mahurukie mwendwa wao na njira ya gitio. Mimi ningeomba tufanyiwe justice. We feel that we have not been given our justice. We have the right to bury our loved one. Na tuko na right hata kama alikuwa COVID, hata sisi tuko na right ya kushukuliwa kama watu wanahitaji kutibiwa na hata kuambiwa what next. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Nĩ ngatho mũno Ngina wa Wanjiru na riboti ĩyo mwako witũ ndeto ĩyo nĩ kũrĩkĩrĩra wega. Joe Mwaniki, thank you very very much. Urajira uratwamukira imwe kwa imwe kuma kuria Dubai, thank you very very much. Ona ninge Esther Wairimu Nderi uri kuria mwena wa Mombasa, asante. Anthony Gashuga, Dr. Hook na Samuel Kihara, asanteni sana and God bless you so much. Riu mahinda megukinya hau ndureke tuganire uhoro tondu kwerirwo tigwo na wega thie na wega itigiragia andu makonana angikorwo niguo Ngai witu abangite. Muthenya wa rucio tugacemania o haha mitambo-ini ya Kameme TV, handu-ini ha aria othe manyitirira mwaro gutigirira umemerekio ni wa gukinyira, na handu-ini ha Wangeci wa Kariuki njitagwo Njogu wa Njoroge na Nyawira. Ndirenda gugutiga na bica cia imwe kwa imwe kuma igoti-ini ria Milimani kuria mundu ugwitwo Johnson Sakaja, senator wa county Oh, okay, gutikire bica cio niguo ndiramenyithio, no ni tugukorwo tugikurehera mohoro macio. Ndirakwendera muthenya mwega na muthenya wina irathimo. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaide ya gadagari dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni urajagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma nyati ongika tumie kanwa kau ka gutwire mata kaukire kujirithia igua riu no wambia gwikoa amuselana koro we naguo we niki wona ni ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni ugo tocio mukoragwo naguo